Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ kuma o kũrĩa mwena wa Narok, na nĩ gũgĩtwĩra kĩrĩa matũkĩria mwena ũcio, na nĩ ngwĩraga ngakwĩra atĩrĩrĩ, ageni arĩa ngũrehagĩra haha rĩ, o mugeni okaga na kaundu gake ni tondu gutiri mundu wika rugano taka mundu uri ungi ni wega ukerutaga na turugano twao ni tondu witikio ukaga na kuigua na hindira waigua mundu hari agereire ni ukumenya atiriri onawe uturaga winaga thina undu uria wendaga ukinyanira muturire-ini waku no ugakinyanira tondu Ngai ni mukinyaniri wa mahinda. Nie ria kwa ndiracenjia ngetwo Makumbi Pilot nayo tabarira ni ya gukenga wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nake mundu uria ndi nake kana mugeni wakwa etagwo Daniel Kĩng'ang'a, na ni gwĩtambũrũkia ni tondu umuthi ni muthenya wake. Njitikirie ndimunyite ũgeni na munyita ũgeni ni egutugeithia tumenyane nake makiria na ningi agicoke agituinira gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Daniel, Sawa. No ageithika? Ndageithika muno. Karibu sana. Asante. Nage hoka wina thayo. Ndina thayo mwingi muno. Kuria waima ni kwega? Kuria uma ni kwina thayo. Andu ni gamatie na kauru. Narok ni kimwatukiria. Narok no thayo. Na mbura ni nyingi biu. Niguo. Ngai ni aturathimite. Aha. Ni undu mwega na ndakena muno tondu wa gutucerera. Ni gitio kinene kuma o Narok guka guku. Ni nji uhutukite matura maingi muno. Ugoka guku wa Gikuyu TV. Koguo wa mbere tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukinyia. No nawe ngwire ni wega ni tondu wa gutuitua ria guka guku wa Gikuyu TV. Ni njui andu maratwirorera ndukwaga ongoro cigana na ukuhutia nie ndiwe karugano gaku na ndiwe kana ndiwe maundu mari ogereire ugigakinya hu ukinyite no ni njui ati wiga thabari uthiete ni tondu thabari ndayambagio na ikinya riu ria mbere ri ni njui no gutwira ria mbere ha no mbere ndaya ri rore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Murege roreri hamaritwo ni Daniel Kĩng'ang'a ni honokete Jose Mwathani na ndie na kauru no thayo muingi ndoga njere gwa gukenga na ni ngenga hamwe na Pilot Makumbi. Thank you muno na ni weka wega muno. Tatire atire Daniel, Narok ni guciarirwo kana ni guthamira? Narok ni guthamira. Guciarirwo ni handu hetagwo Elbagon, hetagwo Nyakiambi. Kuno ko njarirwo. Narok ndokire kiwira. Gioka 27. Hau ni horu ndambire mutorire Narok. Na gugikwagirira tikundi ndijuane koru tondu ko ni koru ndungigitura ni ungiacokire na kule Elbagon ndijuane ko tondokire kuno kuhikaniirie na Ngai akanda mana twana kou na twira uguo na tatwire atiriri kuma kule waciarirwo Elbagon na guka Narok ithama ni riri gucanio ni riri kiundu kirehagioka ni hari mundu ringi he handu ringi ungituba kana he kiundu gicenjagia muturire-ini mundu athama kuma gikaro kimwe guthii gikaro kiria kingi ni nundu uriku ithama riaku ria kuma Elbagon guthii Narok ria kurutire? Ithama ria kuma Elbagon githugu haguthi Narok ndarutwo nundu wa miethere tondu kwa nuko turairwo ku gicagi riu mundu kuriki kuona wira gwako ni hinya riu ngithama ku githi Narok ni kuri challenge tondu wathi kwa Narok wakora andu eru ndwina murata riu kamero gikamenya narata no menyora gugithiaga ni hari challenge hau gatagati no Ngai ni akihotanire umuthi no ugie ni ugite arata ni ngite arata na riu ni utuikite mwenyeji wa Narok ndi mwenyeji biu na ndo tucoke thutha handu makinya maigana ona tukuria atiriri utanakinya hau guthii gwithukumira Narok ri tatwire muturire waku wahana ati hare kiambiriria kana ukiambiriria ko kana ugikura ri ni maundu mariko uririkanaga thiini wa muturire waku mangituma mundu wi haha uratwirorera akorwo akiumiriria na ende Ngai na amenye ati onake arenda gukinya no agakinya? Rugano rwakwa ni runene tondu ni njiaritwo family-ini imwe na aciara kwa bahati bagi kora matariho ko riu ni kuretwo na challenge muturire-ini ringi wakona kurerwo na uritu riu iyo ni changamoto kuretwo ho tondu riu ringi wakora ona guthoma kwari uthina tondu aciari matikire ho na ngakora ringi ndungamirwo ni my sister ni wandugamirire maundu-ini mothe akinyita wega kumara gwakwa koguo riu
mutore wakwa wanakuwa na challenge no undu uria mwega ni kwihoka Ngai niguo tukoragwo aramihoka Ngai hatinde magaconoka ko ndi ndona Ngai njonorithitie ni nyonete Ngai anyitiriire kina hau nginyite niguo koguo we wokiri ukimenya ndwakorire wina aciari nie aciari akwa andigikwa uthio ni uyu ndingimaririkana no uthio no muthi uyu Ngai no agotoirie Ngai ni andoirie tondu koragwo we niwe baba akirite andu othe niguo koretwo baba wakwa ciari wakwa koguo ni atukite murithi mwega otorakio kiugaga ati niwe murithi mwega niguo na murata wakwa ndakuri kiri kiu ni riri ni tondu wa andu aria meciragia ati nigetha ugacire no nginya ukorwo wina muciari ni hihi Ngai mbere kwiragwo ni mamuciari ni mwega tondu he angi twakorire ringi mundu na muciari wihotete muciari wake na ringi na tondu amutigeire riu ithati ikindo twatigeirwo niguo ithuĩ kũgimara nĩ kuma no wambie mũtũrĩre rĩu na karĩrĩ wambie kũgũra karĩrĩ kũtũ indo no igũrũ rĩu no hau ngware na mũciari ũcio na mũciari rĩngĩ akũrĩa gaboroti kana agĩkora tũkari rĩu hau no challenge ũkagera he mũndũ tarĩ na mũciari niguo no ũndũ wa bata kwĩhoka Ngai niguo tondu Ngai niwe uheaga andu hinya riu undu mwega ni kwihoka Ngai aciari ni ega no ugikotari nao ri ndukoreta arumo mwisho waku ati tondu na aciari niguo kaba kwihoka Ngai na umwihoke na no ari kuhona maundu mothe Ngai no ari kuhotanagira thengio muno mundu gutwa Danieli tugigakinya wini-ini haria wini waku wambiriirie tondu kiheo kia wini-ini kio gia kurehe guku gwa TV tugigakinya hau ri ni hari tena ndenda tu utwire mwituriro waku wahanire kuma hau riu wambiria gwithukumira gatagati ga kwambiria gwithukumira na ga guthie studio no twire atiriri karukando kau nako kahana ate hau ri hau naho bado hari no audit to ndaina kiheo kia wini ndigwa ni kuraino no ngaigwa ni thiini wakwa ndina wini ucio to kanitha-ini ni nguina kanitha-ini ngatongoria kigoco ngathi handu haino ngakiina na ngigundu cio thiini wakwa niguo riu challenge yari nene ni guthi studio to ndiwe gwathia gwatia no muthenya mwana ugire reke thie na ngikwa bangite nyimbo ciakwa yuga reke thi ku studio guthiago koguo ni ndathire ngiuriire kura studio cire ngithie studio imwe na ngitonya ngiuga ndina rwimbo riu niguo ndathire ngikiruta nyimbo ciakwa ndaugite ndaigua nyimbo okorwo itukuma wega no kura ngukiura ndigacoka studio riu rwimbo rwa mbere rwagithakwo ngithaka indo cigithakwo ni mangĩigua kwina muhoko na studio wathire ikoragwo ku kana yariku kwina studio Narok ngena turathimite kwina studio cirokira ikoragwo Narok town ndathia part time ngacoka kwa bahati njega ngikora na muini umwe witagwo Ruth na gituka kunyitiriria na ku back na kunyonia njira niguo na ngigoca mwathani thengi muno nigetha tuikirie tondu ndenda tuikirie no nyende utwire hena rwimbo rwitagwo mawiko maku tutariria hanini rwimbo ruu ri waruinire niki na niki giatumire uruhe title ya mawiko maku rwimbo ruu ri rwakwa turukina thiini wakwa ndarora kuria Ngai andutire na maundu ananjikira niguo tondu kuma ndarora ndauma mucii gwitu ndokia na ngikona changamoto cia kiwira kinya ndathia na ngari ya murata wakwa ngihaijako ngithie ndari hakuhi kuragwo ni ndagereire maundu maingi no maundu macio mothe ri Ngai niahotanire riu niguo ndambire ngithie ngithikera na rwimbo rwikora ndukiuma thiini wakwa ati mawiko maku Ngai ni manene ni magegetie ngoro yakwa ndokaga ati niguonete we mwana wakwa niguonete ukindwirira tondu maundu-ini macio mothe tiga ni Ngai undwiriire thu ciakwa cingiameriri tene ko ni nyonete Ngai akindwirira ngidarutira rwimbo ruu na ngiuga mawiko make ni manene rĩrĩa tuikirie na tugiikiria ni ngwenda tuhutirie rwimbo ruu rwitagwo mawiko maku o hanini tu reke nyine kifungo mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa niguonete wi mwena wakwa niguonete ukindwirira niguonete wi mwena wakwa niguo Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu nyamwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa na no akigua uria ena rwimbo ruthaka na muinire mwega na ni kirathimo
nĩ tondũ ũngĩhoka Ngai gũtiramakania kana wĩna mũciari, ũngĩhoka Ngai gũtiramakania kana he mũndũ atĩ ũkwandĩkĩte wĩra ũkũheage mbeca, aca. Wehoka Ngai no nginya angĩgũkinyia harĩa wendaga gũkinya. Na tondũ mũgeni wakwa arĩ o haha, njũĩ hihi gwĩ ciũria ũreyũria, nĩ kũrĩ handũ nawe wendaga gũkinya na nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ andũ makinyaga atĩa handũ ta hau. Na tondũ nĩ atũhe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa rũgano rwake, no twende tũigue rũgano rwĩgiĩ wĩini naguo athathaũre wega nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ hau akinyĩte rĩ, akinyĩte atĩa. Tondũ haha reke atũcokerie kĩũria kĩu. Mũndũ gwĩtwo Daniel, Yes sir. Tũgĩikĩria no watwĩra ũrĩa wagĩthire studio na no wakiugaga we waigua nyĩmbo cia maũru we no kũra no tigane na wĩini, no Ngai angĩgũteithia wona agũteithia ũgĩthiĩ studio na wahũrĩrwo rwĩmbo ũkĩigua nĩ rwaima wega. Na hihi nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Nĩ ta mĩaka 2 mĩthiru. Nĩ mĩaka 2 mĩthiru. Na ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Daniel, nĩ wathiĩ na nĩ waruta rwĩmbo rũu rwa mbere. Umenye rĩu haha mbere ũrarĩ na merirĩria na nĩ ũraigaga atĩ niĩ nyĩmbo ici ndĩ nacio ingĩona thiĩte studio na ngacirekondi no ngene mũno. Hihi ũkũigua atĩa na nĩ atĩa kwambĩrĩria gwĩka? Okay, rĩu nĩ ndathire studio. Ndathi studio ngĩruta rwĩmbo. Tondũ ndaruta rwĩmbo rumwe kũringana na ũhoti. Tondũ wĩini naguo nĩ ngarama. Ũrakora rĩngĩ nĩ mbia cirendekana na wĩna ngarama ciaguo. Nĩguo. Rĩu kũringana na ũhoti wakwa ndathiaga ngaruta rũu rumwe. Ndaruta rumwe ngaikara ngacoka ngaruta rũngĩ. Nĩguo. Rĩu changamoto ĩrĩa ĩngĩ yakoraga nekoraga aini aya mareyũkĩrĩria nĩ changamoto rĩngĩ ya kĩmbia. Tondũ rĩngĩ no wagĩrĩirwo kũbalance family na wĩini. Ũmenye ũrĩa ũkũhota wĩna ciana nĩ wenda ciana irie na mũno ũngĩ wĩna kĩheo Ngai akũhete. Nĩguo. Rĩu no nginya ũhote kũbalance maũndũ macio mothe ndũkahinyĩrĩrie family na ningĩ kĩheo gĩaku gĩtikorĩre. Korwo rĩu changamoto nene yarĩ rĩngĩ mĩcara na ũhota kũbalance family na wĩini. No ndathire wega ngĩona Ngai akĩhotanĩra na ngĩthi ngĩruta ngĩcoka ngĩruta o rũngĩ ngĩrĩkia album. Nĩguo. Rĩu ngĩambia kuoya video o rumwe. Haya no ambĩrĩria kuoya video na ũraiga changamoto nene mũno nĩ mbeca na hihi ĩngĩkoragwo ho nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ hihi tondũ ndakĩruta rwĩmbo na ndaigua ndarekondi rwĩmbo audio njega, hihi video no ũkũnjoera kwaga kũruta audio njega nayo video ĩthũkane. Rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ mau no maũndũ mamwe marakũgia. No nyende ũtwĩre haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV mũndũ ũrĩa wonire wa kũrutĩra video rĩ, hihi nake nĩ agũkenirie ta ũrĩa wakenirio nĩ audio? Okay, mũndũ wa video nĩ agenirie tondũ nĩ arutire kĩndũ kĩega. Nĩguo. Na akĩruta kĩndũ kĩega gĩkĩngenia na ngĩgĩa na hinya biũ na ngĩgoca Mwathani. Nĩguo. Tondũ aruta andũ nĩ makenereire na ndathi ya ngonia na magĩkenera wĩini ũcio na wĩra mwega. Kwa ũndũ ũcio nĩ waheire bado hinya wa kwendana na wĩini wakwa biũ. O mũndũ agĩka kaũndũ rĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩmũgucĩrĩirie na kana hihi mũndũ ũkoragwo amũgucĩrĩirie. We ũngiuga wĩini waku rĩ, no mũno ũcio wa kũgucagĩrĩria no kaigua niĩ nĩ nyendete wĩini wa ng'ania na korwo rĩ mũthenya ũmwe ndona nyinĩte ta ng'ania no ngene mũno. Okay, niĩ wĩini thĩinĩ wa wĩini gucagĩrĩrio nĩ mũndũ etagwo Charles Wachira. Nĩ ahutagia ngoro yakwa na gũthathaia gwake. Tondũ ningĩ wĩini to kũina tu kũine kana rĩngĩ tũine tu nĩ ũndũ rĩngĩ atĩ nĩ kũrainwo. Wĩini nĩ kĩheo. Nĩguo. Na rĩu nĩ kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wa ngoro yaku. Na mũno wĩini ndonire tarĩ ũira wa mũndũ. Tondũ na maũndũ mandoka kwĩna rĩ marĩa Ngai anjĩkĩire na kũrĩa ahotanĩire. Koguo rĩu wĩini nĩ buataga Wachira. Nĩ nyendete wĩini wake mũno na arathimaga ngoro yakwa. Ũguo nawe wagucagĩrĩrio nĩ Wachira rĩ, no kwĩ mũndũ wonaga nyĩmbo ciaku ona hihi ndũmũĩ kana hihi nĩ ũmũĩ akagucĩrĩrio mũno nĩ wĩini waku na akaigua niĩ mũthenya ũmwe ingĩina ta Daniel no ngene mũno. Hihi ũkĩmenya hena mũndũ ta ũcio handũ rĩ, we ta Daniel ũbatiĩ gwĩka atĩa? Niĩ ta Daniel ĩbatiĩ kũmũhoera Ngai na kũmũmĩrĩria. Nĩguo. Ndagĩrĩirwo kũmũhinyĩrĩria. Tondũ rĩngĩ aini nĩ angĩ mahinyagĩrĩria rĩngĩ andũ makwa rĩngĩ nĩ ũgũtobora rĩngĩ nĩ ũgwĩkona agakũraga ngoro tondũ wĩini wĩna ngarama. Nĩguo. Nĩgetha ũrute kĩndũ kĩega no nginya ũthiĩ wethe studio njega, no nginya ũthiĩ wethe video njega, quality njega nĩgetha gũtuĩke nĩ kuonekana. Koguo wĩini wĩna ngarama. Rĩu niĩ mũndũ ũcio hau ingĩmwĩra eyũmĩrĩrie na ehoke Ngai. O Ngai ũcio wamũheire kĩheo rĩ ena hinya wa kũmũhe na mbia. Nĩguo. Tondũ koragwo kĩheo kĩa mũndũ rĩ
yani kipawa cha mtu kiatisha katika wafalme. Niguo. Kwa kiheo kugeria kuhete. Twali kwa igoro no kori atiriri. Ni ndakuhira kiheo. Warutithire wira uriku. Taranda no yaku wekithirie atia. Ko ningi madaga kwe ngoro. Athi na mbere na kuhoya. Na Ngai ne kumhingurira njira. Okay, na ni tondu o mundu ni ari matanya na ni hari mundu ndaga gukinya. Tariu we Daniel ugaga niki ungienda gikike wini-ini waku nigetha uigue ati ni ndakinyanirie kioneki giakwa na ndakinyia kiheo giki giakwa haria ingiendire. Okay, niye wendi wakwa uri ingienda wikike. Ingienda nyimbo ici nyinite na wini undi naguo hota gukinyira andu ingi niguo to ni njui he mundu we handu ringi ekuhutio ringi mundu agera hinda riritu na atuike wa kugia na hinya niguo ko ni hoya Ngai muno wini wakwa utuike wa yani wa gutamba uthie matura na matura ukinyire kila mabũrũri na tũgecokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe Gĩkũyũ TV tondũ no njĩra ĩmwe ya gũkinyĩria andũ aingĩ na kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria nĩ kũrĩ andũ mena merirĩria ta maku atĩ mũndũ ũcio rĩ ni ari na rĩrirĩria tondũ ni ari na kĩheo kĩa wini ena rĩrirĩria atĩ mũthenya ũmwe nĩ agathiĩ studio na record no rĩu mũndũ ũcio ndoĩ njĩra ona ndoĩ gũthiagwo atĩa ona ndoĩ studio teyo we wathire ũraiga ĩ hau Narok no gĩkora atĩ wagwa moko-inĩ mega na no warutirwo kĩndũ kĩega mũndũ ũcio koguo ena nyĩmbo no na ndoĩ angĩambĩrĩria kũ na nginya nĩ arĩ guoya nĩ aretigĩra tondũ anaigua hihi karũgano atĩ kwĩ mũndũ hihi watunyirwo mbia kana kwĩ mũndũ nginya nyĩmbo athire kwĩra mũndũ ena nyĩmbo akĩrwo nyinĩra agĩcoka akĩrĩigua redio-inĩ kana TV-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ koguo rĩ andũ acio nĩ marabatara kiugo gĩa kũmomĩrĩria hihi nĩ atĩ ũngĩra andũ ta acio ni andũ acio ngĩmomĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ gua nĩ iherithia nyĩmbo icio ciaku ume nacio to niĩ atĩ mũndũ andũ studio ni ndambire gũtuĩria oria ĩnĩ gũkora studio nyĩmbo irutagĩrwo ngĩtuĩria ndatuĩre kina ngĩmenya na ngĩtwara rĩu haha hathũra guoya na ndũgathikĩrĩria andũ tondũ kũragwo ndĩakagota wakine na kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtingĩhana kwa challenge iria ũngĩgerera rĩ nĩ ticio ngũgerera mũndũ ũcio ngĩmwĩra aumĩre okorwo ena wendi aumĩre orĩrĩria ona kũrĩ mũrata wa hakuhĩ amwĩre atĩ studio ithiagwo kũ amwerethere na amwerethera rĩ ekinyie ona okorwo ndarĩ na mbia nĩ ambe athiĩ studio ĩyo akinya studio ĩyo rĩ orĩra gũthiaga rĩu orĩra gũthiaga rĩ ende na hatua na Ngai nĩ ekũmũconnect na mũndũ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Daniel na he rwĩmbo wĩinĩte rũretwo nĩ ndoka gũcokia ngatho hihi nĩ kĩũndũ hihi Ngai agwĩkĩire kana no kũigua wĩiguire ngoro-inĩ yaku tu nĩ ũkwenda gũcokeria Ngai ngatho kana nĩ kĩũndũ wekirwo nĩ Ngai ũkiuga rĩu nĩ ndoka gũcokia ngatho? Okay, rwĩmbo rũu nĩ ndwendete mũno tondũ wĩnaga hakuhĩ o mũthenya tondũ o mũthenya rĩ hatingĩaga ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ no rĩu rwĩmbo rũngĩ rũina rĩ nĩ ndaikarire thĩ ngĩcũrania maũndũ ma mothe ndanagerera na maũndũ marĩa Ngai anahotanĩra na maũndũ marĩa Ngai ananjĩkĩra ngĩikara thĩ ũkĩambia kwĩna thĩinĩ wakwa nĩ ndoka gũcokeria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire ũrutĩte kũraya mũno ũkandehe hakuhĩ nawe tondũ Ngai andutire kũnene mũno akĩnduta ũrebi na akĩnduta yani maũndũ-inĩ maingĩ akanduta kũu guothe akandehe hakuhĩ nake rĩu ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũmũcokeria ngatho nĩ marĩa anjĩkĩire. Thank you mũno na no nyende tũkorwo tũgĩikĩria na rwĩmbo rũu ũguo no ngwĩhoe ũtũhutĩrie o gĩcigo nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria na rwĩmbo rũu nĩ ndoka gũcokia ngatho. Okay, rwĩmbo rũu naga nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire ũndutĩte kũraya mũno ũkandehe hakuhĩ nawe nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gũcokia ngatho nĩguo twerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kĩng'ang'a na nĩ wakĩigua wĩini wake nĩ wĩini mwega mũno nĩ wĩini wa kĩrathimo na
ni andu aingi muno magiririria gutuika take kana kuina take na no akigwa ati onake mundu uramugucagiriria muno na endete winu wake muno ni mundu gwitwo Charles Wachira uria koinire rwimbo rwetagwo Mwigitio na no akigwa onake no agithiete wega na ngehoya ati oria turathie ni eguthie Ngai akimuheage favor onake nigetha aguciririe andu aingi tondu ena nyimbo njega na kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV thini tuguteithia haria tukuhota nake Ngai eke mangi tondu no kinyanagiria cioneki cia andu na tondu reka citu ni kuinikirira irainekirira no nyende kuhe mundu ugwitwo Danieli kanya gaka nigetha hihi atuhe kiugo kimwe kana atwire kaundu kamwe kare angenda gutwira guku mitambo-ini ya Gikuyu TV. Danieli, mundu akiina ri mwini akoragwo akihunjia na njira ya wini na riu tondu wi haha mitambo-ini ya Gikuyu TV no nyende tu kiugo kia ndagika imwe ukiheo kanya wariria andu ni ati ungimera andu hihi mahinyirikite andu makuite ngoro andu maraigwa ta matangihota muturire-ini andu mena mawonje matiganite andu acio othe ri ungimaturanira ri ukimera atia? Okay, wa mbere ni gucokia ngatho ni gukorwo handu haha niguo tonege utohotithĩtie niguo riu acio makuite hinya na makorata makinyite mwisho ingi momire ndemere atiriri matigakue ngoro niguo mehoke Mwathani niguo tondu Ngai niwe watumbire na atumbire nigetha tumugoce ucio niguo ndu wa bata niguo tondu twiragwo indo ciothe ciathirwo ni cigathira no kiugo akigatũra tene na tene koguo aria methi mona ta makinyite mwisho wao ingimera mehoke Ngai niguo na matigakue ngoro niguo tondu Ngai athondeka njira kuria gutai na njira athondeka kina njira athondeka ithima weru-ini agathondeka njira gatakate ka rũĩ koguo kaba tumwihoke na tumutue Ngai witu riuriro ritu niguo koguo ni ngira aria maina matigakue ngoro mehoke Ngai ningi ni gucokeria ngatho Gikuyu TV niguo to ni inuite aini aingi na maticaguraga koguo ingi macokeria ngatho ndimira Ngai amurathime amen na mwike maundu manene ona we ndungata ya Mwathani na gucokeria ngatho muno thengio muno na Ngai akurathime. Nyimbo ici kwi mundu ureuria nyimbo ici hihi ni ha mundu angiciona? Nyimbo ici ciakwa ci YouTube wathi YouTube wethe Daniel Keng'ang'a ni gucikora kuo niguo usubscribe ciikuo thengio muno Daniel na ri tukirikiriria ri kwi mundu hihi wana kunyita guoko kana mundu wana kunyitirira no uigua atiriri ni no nyende kumucokeria ngatho ha mitambo-ini riu ni mena maingi kwira mwana wa wini he uria wanyitireire ndathi studio hindo ngikona changamoto ni kwa mundu gwitwo Ruth Munyiri wa Naroko na kwetwa anyitireire wini-ini na Ngai amurathime amen. Wathi mwana wa muturire ni kuri my sister uria wanyitireire kina gakinya hau nginyite niguo karugamana ni hinde changamoto akaninua ono cio no ndamucokeria ngatho niguo mwena ungi family yakwa tondu ni muthayu managa na mucii no ngigathayu mucii ona kwenda ndungihota kuina niguo ungigathayu mucii ona ndungihota kuruta guku ko ne gucokeria mutumia yakwa ngatho tagwo Elizabeth wa maitha na ciana ciakwa niguo thengio muno na no nguhenda ikemwe kana igiri hihi mundu ungienda kugeithia hi mutungatiri waku kana hi o mundu ungienda kugeithia guku mitambo-ini riu mundu ungienda kugeithia no ngeithia tuthoma na kanitha wa Apostolic Faith Church kuria Naroko niguo pastor witu etagwo Pastor Sami ndamugeithia muno na ashirika othe ningi yakere ndageithia andu a Naroko tondu ndina arata aingi muno ndigihota kumagweta othe ndina arata aingi ni ndi ndereba wa kirori tondu wini naguo no nginya ndungitegemea mwena umwe wini ni huduma ningi nakora ni kuono wira ko ndi ndereba ndagethia ndereba othe aroria Naroko na Ngai amarathime thengio muno na no wangenia ni tondu wa ona gukigweta wira uria urutaga tondu ni wega kuruta kawira tondu kuri andu aingi maraina mageciria ati waina ni uguo nduyu ndungi ungika ugacoka ugakinya handu ukahuta ukambia kumena wini na ti wini moru we niwe wagire gwika mathabu maku wega tukirikiriria he mundu ungikubatara tondu nyimbo ici no irathime andu muno kanitha-ini crusade-ini kundu gutiganite na no witwo kundu kuingi
ona hihi ona nja ya bururi na no nyende mundu agukinyire na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu twi haha nigetha tukorwo tukiandandura iheo nigetha mundu akuigua ri na aigua ni wa murathima ri ona akwirire thimu-inĩ ni wa ndathima na no nyende uthie haya na no nyende uke kanitha-inĩ gwitũ turathime koguo no nyende ututeithie hihi na namba ya thimu. Okay. Namba yakwa ya thimu ri ni 0725 119 520. Yo ngihurira ri ndihoragia thimu niguo ni ukunyitukia nicokere ringi. Namba ya thimu ni 0725 119 520. Yeah. Thengi muno mundu gutu Danieli ni ndakena ntondu wa gutucerera guku na ungiona mundu ungi urarigwo ni njira na akarigwo atiriri hihi ni ngeka atia ona ni nyondeke TV-ini munyite guoko tondu na ni njui ni mundu rakunyitire guoko na munyite guoko umurehe haha na ni ukagaya kirathimo ni tondu no twende guteithia andu aria mekure macinani ni njui ni andu aingi muno makoragwo kuria aini mataramenyeka mena iheo muno maraina wega toguo raina ona ucio gwitwo Ruth Munyiri ni ndaigure nake araina wega muno twari nake haha na akinjira Narok kwina aini aingi muno mungihuthika mumonie gacira moke gukugwa Gikuyu TV no tukene muno ni tondu ni megukinyia ndumiriri na maigue ngoro ciao ni ciaiganira tondu ungikiina rwimbo rucoke rukorwo ati gutiri rutiumaga hau itura ona ni ukurigwo wainire niki no riu ukihuthira mitambo teno ukone ruiguika ni andu aingi ni ugukenerera kiheo kiu Ngai ekirite thiini waku uguo ni ndakena ugicoka kuria Narok utugeithanirie muno na ukienda gucoka guku ringi ni no thimu kuhurira unjire ni kwenda gucoka mitambo-ini na we karibu sana na Ngai agikurathime na ni gutuhingira na rwimbo ruru rwitagwo mawiko maku no tana tuhingira nie kwamba kurikiriria nigetha nawe utuhingire naru. Thank you mwiroreri ni twakena muno atocokia ngatho ni tondu uguo witikira gutwirorera ni twigwi ceceni nyingi muno no ugathura no gatwitua ria kwirorera ceceni ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni ngakena muno na ngacokia ngatho na ni tondu wa kanya kau atuhe na tugikiriko nawe ati ni tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday rucini ciahanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira ingi ya gukenga Sunday edition haria ngurehagira muhunjia na handa-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega na ugie na weekend njega na mundu ugwitwo Daniel King'ang'a onake ngakimucokeria ngatho tondu wa kuma kuria Narok na tumwendithirie thabari njega ya gucoka kuria Narok. Nie njitamo Makumbi Pilot ugie na ihinda riega. Bye bye. Ngai akurathime. Daniel, Ngai akurathime muno. Wathie kuria tugeithanirie muno na no tukiende utuhingire na rwimbo ruru gwitwo mawiko maku. Rekanyira rwimbo ruru no hekiuga tatigaga niguo tuga ati keigwo ni mundu tawo TDJX atiuga ati when the favor of God is on your side no matter what you are thrown in you will rise up to the top. Ati kibali kia Ngai kiiguru riaku niguo ona ngikunikwo na thafuria ona ukunikirio ku niguo no urisha no uriumira na ungae rekanyira rwimbo ruru na Ngai nikumurathima tuga mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa niguonete wi mwena wakwa niguonete ukinduirira niguonete wi mwena wakwa niguonete ukinduirira mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa mawiko maku ni manene ni magegetie ngoro yakwa wihokeku waku ni wa ma ni ugegetie ngoro yakwa wihokeku waku ni wa ma ni ugegetie ngoro yakwa mawiko maku ni manene ni magegetie. Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu.